Rĩu nyina wa mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco wĩtagwo Betty Bayo ũrĩa wĩrĩga gũkua nĩ andĩkĩire DPP marũa, director wa thitango cia mũingĩ nĩwe wandĩkĩirwo marũa, na nyina aroiga gĩkuũ kĩa Bayo gĩthuthurio tondũ ũyũ nĩ ũndũ aracoka kuga atĩ nĩ ũndũ wĩkĩriga. Nyina wa Bayo rĩtwa rĩake rĩkaheanwo etagwo Joyce Wairimu wa Mbũgua, na maya marũa arandĩkire mũthenya wa ira akĩra DPP ahingũre ũthuthuria kinyi nĩgetha kũmenyeke wega kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Betty Bayo. Ũraiga ndeto ĩno nĩbatiĩ gũthuthurio tondũ nĩ ararora maũndũ maya mothe akona hena maũndũ mekĩriga. Wairimu kũhĩtũkĩra wakiri wake nĩ aroiga Bayo ndarĩ akorwo mũrwaru, ndarĩ ũhoro wa maũndũ ma ndwari yake, na atĩ rĩu famĩlĩ nĩ ĩrarigwo ũrĩa mũndũ ũtarĩ wakorwo na thĩna wa mwĩrĩ agĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ akira na nĩ ahora oro rĩmwe. Wairimu nĩ aroiga nganja ciake mũno nĩ ciehĩrĩirio atĩ nĩ agire kũnengererio ũthuthuria wa postmortem, atĩ riboti ĩyo ndaneirwo ona gũtuĩka hihi nĩ yagĩkirwo, na nyina rĩu nĩ aroiga atĩ ona medical report cia Bayo nĩ kũhithwo irahithwo, maũndũ megiĩ ũrigiti na history yake ya ũrigiti, atĩ maũndũ macio mothe nĩ marahithwo. Naho nĩ aroiga atĩ Bayo abatiĩ gũkorwo akĩrorwo nĩkĩ kĩamũrĩire tondũ gũcoka gũtuĩka atĩ mũndũ ũtarĩ warwara nĩ ahora oro rĩmwe, na ningĩ ona akoiga ena kĩmako tondũ maũndũ ma mathiko nĩ macokire kũhanyũkio atĩ Bayo athikirwo ihenya hihi atĩ ahithirwo kana athikirwo na ihenya nĩgetha ũma wa ndeto icio ũcoke gũtuĩka nĩ wahithĩrĩrwo. Bayo gũtuĩkaga atĩ akuire mũthenya wa Jumatatũ Novemba 10, akuire thaa 7:03 na akuire kũrĩa Kenyatta National Hospital, kũrerwo atĩ akuire nĩ thĩna wa blood cancer. Mwĩrĩ wake nĩ wacokire kũrutwo Kenyatta ũgĩtwarwo kũrĩa KU Referral Hospital kwacokire kũigwo mocarĩ-inĩ. Betty Bayo agĩũka gũkua ararĩ mũtumia wa mũndũ wĩtagwo Hira Mũgĩtaũ aka Taz, ũrĩa moyanĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa Bayo matiganĩte na mũhunjia Matata nake wĩtagwo Victor Kanyari. Wairimu aikaraga kũrĩa Amerika no ndahotire gũka mathiko ma mwarĩ wake. Aroiga mwana wake ndarĩ arwara, ndarĩ akorwo na history ya ndwari, matirĩ maigua ũhoro wa ndwari yake, na akoiga nĩkĩo na nganja ciĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa hi na hi kĩa Bayo. Nĩ aroiga nĩ akoretwo agĩtia riboti ya autopsy atĩ nĩ agirĩtio riboti ĩyo, na akoiga mwana wake athikirwo ihenya family tahetwo ihinda rĩa gũkorwo makirikĩria ndeto ĩno yothe. Rĩu nĩ aroiga atĩ nĩ areciria mathiko maya marĩ maihenya atĩ warĩ mũbango nĩgetha ũma wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Bayo ũcoke gũtuĩka ndũkũmenyeka, atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩabangĩtwo nĩgetha ũma wĩgiĩ gĩkuũ gĩake ũcoke gũtuĩka nĩ wahithanio, na nĩkĩo arenda DPP akorwo akĩambĩka ũthuthuria kinyi nĩgetha maũndũ megiĩ ũma wa gĩkuũ gĩake macoke gũtuĩka nĩ mekũhithũranio. Nĩ aroiga nĩ atĩtie rekondi cia mĩrimũ ya ũrigiti wa Bayo, maũndũ marĩa arigitagĩrwo. Aroiga atĩ maya nĩ maũndũ mahithĩtwo, rekondi ici ndarĩ aneo ona gũtuĩka nĩ aciĩtangĩtio maita maigana ũna. Ikinya rĩa kwandĩka marũa maya kũrĩ DPP rĩrũmĩrĩire mĩario Wairimu ararĩtie Facebook live makĩaria na mũndũ wĩtagwo Ciira wa Auckland. Hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ ona nĩ akinyĩte handũ akagĩa na guoya na ciana cia Betty Bayo. Aroiga ciana ici kũrĩa iraikara irutwo na ihenya, na akoiga atĩ ciana ici nĩ areciria irĩ ũgwati.